Jetagwa Muthoni wa Kirumba, good morning. Yes, ana ni getagwa keja reje na mitabuni akameme kayo ka mwingi. Yes. Natoka niguo tusaba wira riu. Good to see you. Yes. Na ndakira nego kuona. Karibu sana. Na muno ndakirigwo wewe sawa? De mwega. No ndarigwo niki ningi wakirira uguo gathi uguo. Nekorikera. No igua. Turaro ate wewe tagwo Ngai. He, ndwakiri ni ona guari kira ni mahwa maya rero. Mauma kumaya. Mugonda. Nje no mugonda ii. Mahwa matu wa mugonda. Ndo timo wa mugonda ware. Ndio ndai kuria tiriri. Wa mugonda. Atio mugonda akureha ire. Wetha thoko UK. Ne thoko retha. Thoko turetha. Wera ro tukage indo. Ngwa no marakuriria ndo wakire na marua. Reciria ni mothe. Mahua mangiganira matangiganira nduramu ni kuingiha maihurite guku. Maragi wega. Oh my. Uri. Reke ngoire. Murehi wa more. Aikiru kurokironi. Ndajia kumuiguira tha. Murehi wa mahua maya. Ha muthuri wetagwo riri. Abajiti ya kitali. Ha muthuri wetagwo live wire. Live wire ri. Ara yara ngoni wa thita. Live wire. Hari tembesa. Makegangara. Ara ngoni wa thita o. Kono ni muzima arane oda na problem. Yes. Mare indo ici. Mare indo ici. Muzima. Muzima. Muzima ndo gatire ya mono. Mare indo ici. No agene wake rupa. Ni live wire. Rada gotoruta atiriri. Mundu ara mahwa maya hari. Aje ko no to mwethe tumwire pole. Na sio no turamucokeria ngatho nigo turutira mundu nyumba mundu akiumeriko mundu umeriko turamucokeria ngatho nigo turutira mundu riko no ndike tukimwire pole tondu agacokio egitangari Nagucambio ni irio cia mugendi. Andu netegeria kwaria. Especially tawe. Toto uongea kwaria. Andu ngiroka. Ongea ICU. Ongea gucambia na kwaria ciothe. Oyo mundu gwakure. Tuwe na ujire ingire muraru ko njaragia cia kuthika. Wakeroba ni karero mao. Ogokira no. No nginya ru reka ngwira. Au no nginya twakibia maundu maikarite. Maundu ni mega. Na ni mathaka muno mahwa mau reke tukiari horo wa ma. Ni ndio na miskio. Miskito. Mixeto atia. Ndio ndamiona. Kaka kana tari kamauthi. Kau kaka kana tari fungo. Tune ka hoitu na to. Tugitwasha muka tuhithite uguo. Ndia mahwa makoro me top. Amareto riri. Uabela. Iho beautiful. Uabela ni maruta wira mwega. Maruta wira mwega. Yes. No thingi guraga. Ogorerao. Ejikara namo. Ngorora mo bisha choke gohe maya. Ni sawa sawa. Ino kanamo. Riu ne ngwari. Twato koruta. O twarire twa yaku. Rare twato gothe. Rare twana shekito gothe. Ro weka atiriri. Hena sheki. Rare twa. Ona one una no. Ogo hena sheki. Omothe ru gutinda ngitheka. Ona oiga wetagwo atia, tauga wetagwo atia. Mbize no jamle ke manuari. Ona reto ndeko. Nginya reto gatheka. Agwathi. Gaira. Hava isiga thogoro watiga ndu maikarite atia. Ni kwega. No heho. No heho ni kuheho. Aya kwena heho. Na heho ni ona ngokeiguete kwanje muhayo. We ndauga we tareke ngue kanyamu kahiu. Tumai tohiu. Na kafu no gwe wikirite. Kuna thayo wikire ndu ngi. Ndakinya we ni uraira wega. Nakua ndakinya tane muno. Na oka wega. Ndoka wega no ndakinya tane ri. Heka mundu kagaraika mundu kagariri. Hwaini akenjia kwendia ngu hau kambe cikire moguo. Ya mutu. Dia. No twara
menyaga athuri rutugo kahwaini ri turaguraga ngui cio kafio ni thaa 4 turaguraga ngui cio kindu thaa 2 cia utuku na ne guthura ona ne gutumana turatumanagirwo hau gutemega agwa kirehega gutumanirwo kau kai mwe athuri mwena ko ende atumia maguri cio na mathi athuri twetu ri turagethi turoya nguo citu ora thurania ona we ne aramenya no rakune agakumenya saizi agaca mamenya saizi muno agakumenya saizi agakunja uguo kwira na yenya kamuigo gaku ile no guthi kuhura nyitanwe kuhura sati no kuhura mugudo yo turacioa no cine ne ithu acio ora tigo kiumira riu ndamenya ici njeru icio no tigire ndobu arauga nginya ni ahurite haya o ne gwikira arauga ni ahurite ona tondu itiranungaga mutumba rucine kira tene ona njukire ndinde na nguo njeru hora na ihenya mundu akira tena we na kindu kieru kuri hora ihenya nigetha uke utisha wa kirumba oya cati uguo harukia ndaharukia ndona ni blouse ndaruta ndayokerwo oya mubuto ndaruta riu ndacoke ndakira cati ingi nda mubuto ndaharukia uguo ndona wina nyororo na thutha ibusta na nduri na furai tamenyo ithe tu wa mutumia mugudo ucio no wa muhiki kamundu gaka kariithio karakunikaga tondu karenda gutwenderia kwina nduma tondu kugura muthenya ragauga atiriri aiya bai muhorere uguo atumia bawe magure mehere hiyo karocine kumbe haria karatwendagiria ri toni ndeika ngorire athuri angi atanda maria wurire nguo cia tumia matikiheari yao karohagaga kaneo tarakire cia goro ndunengere tucucu twaku riu athuri acio mauga atiriri ni mekune atumia ao ni makuiganira ho atumia mauga ni mekuiganira na mekwambura riu ni ndakiuga atiriri gutwa riu gutire mwana we hakuye ku mutumia ni kuri ni ikunjigana daru we itingikuiga ndacoka ndora nguo ici ri tau mugutho blouse no ngimenyora ngukineana no riri kana je ngamikira ngendana au miraga kana ndikumenyeka iyo ni wacora mubuto harukia blouse ndekira fulana ni uguo ndingimenyeka mugutho ndona atiriri mugutho no ndi uharukie bata ni shati ikorwo ndaihu ndugathinikire nigetha ndikofuraini nyoro ndikoneke na thutha ngithie kuharukia mugutho uguo ri kwaku nyumba kauro kau ni manales no katheti hena handu ha gucenjeria hau hau kambi ni hau kambi akire gucoka thutha thuruka abutheri kuthima ria riu ukwaga guthinikira kamundu ka ngatheti wathii uyu atia riu ngwika atia mugutho rekia nyita ngatheti togono express na ihenya yoka bira tuthi ihenya iraiga atia soon and very soon borithi matiri huthagira miti ya macembe gwika atia matiri huthira miti ya macembe kugonia kana kumahura na tear gas riu ne macanukite Dr. Matiang'i kwira muingi soon and very soon borithi matiri huthagira miti ya macembe nimarenda mogata makahinguka maitho ni undu wa kugonia andu ni mahingukite maitho tire bata wa mbara riu hena mitaratara ingi ri huthagirwo handu ha kuringaga mundu ugatiga ni eki ni atuika kionje ucio ungi nake ni anyua tu gas ni ararwa homa wiki 10 atire no gothi murathimura ni kana kaundu kangi tweterere ni kariku riu Dr. Matiang'i tono ndagitari ri niwe mugi mwena ucio ni agithondeka wathie na thutha iyo kana ha thutha weke mwana giki we ni wararehe bunjo guku Mount Kenya na kumiaturania abo kindiria hamwe CS gatira umunya kwira Justin Muturi CS igire te munya CS weke mwana giki we
wende urarehe bujo na guka gwaturania Mount Kenya kinderia hamwe ni undu wa kutuika ngaki riu ndauga reke matindikane matwarane nio maramenyana ria mwena omwe yoka haria gatagati mama inuka riu mama inuka riu na ndukagerie kwihugura ona mundu gukua oguo ni arona we munogu mushirithania Fatu Bensouda kurikia utungata wa gatajaji wa ICC na he retire no ndarendaga kuritaya we mwenyewe rero atia ke jaji ni kwari harake wakiri we mama we mama inuka na ndukehugure ndugatuike cumbi ona mundu wa ukurora uguo ni arona we munogu akerekia kugoga kahigo uguo ri kugoga kahigo uguo akerekia kugoga kahigo uguo Karim Khan rehe kihara na guku nderiro atia akerekia kukorika kehigo uguo gethukatige kihora kona kamucuri ka mwico we Karim Khan rehe kihara na guku au Karim Khan ri uria wari wakiri wacira wariri wa my friend wa deputy president riu no urathamaka reke tukimerorere tuone na wira gukirutwo riu na kudia Daudi ri horo wa Daudi ri Daudi ari muthamaki no niguo atuike muthamaki ri agiuka nitaru guku guo anake ake othe niguo ajesi riu guku kamemeri ithio turi ajesi ayuka akiraga gatonye uguo ici ndaihu kundu ici ndaihu akiengeiga agikama nona kama ukamureci agikamureci by the way akamuri nona kehana uguo nona mankata akata nona ni kiraihu uguo atukiti uguo ri akiro aya neo mangitongoria ora hakana maguta akioria atiriri kehaga thaia Ebaile gathaya totigirwo ko gathaya na saimo riu uria wari munini biu na niwe Daudi ari ruru ari ruru nona ari ruru akiuga kau ke ruru kamwana kau ke ruru niko ndirenda gathaya kumbio na kare hugo gituika kamundu gakona nikoragite muruthi nikoragite nduba kamundu kau kaiga no guo nduge kumenyitira ha nduge thi akomenyitira mokonyo ire ikomenyitira ha mokonyo ire toruge kumiuma na thi eteriwe yumo na iguru ekimana eta oda apakat gakemiumania nende kwa itirio ukiorio geko gakioneka gakiro uyu ni wa muthamaki uno witirio magu ici imadi igetigana nacio akamureci makiro mathie kuria meguthiaga Daudi ucio nowe harwe kigwa iguru harwe kigwa iguru harwe ari kuria rugongo ndu maikarire kuria mikurire yana kuria Afilisti na Afilisti ugo maitwa Afilisti matiekaga ati matiariaga matiaruaga imondo icio nihe theri ni wona ngoria thuri ari okinya mukirigu nane aeke yakire mu Filisti na niguo gikenene akirigu inene haga haya akirigu inene haga riu magithagathaga mwena uria une jasia mwena uria une chukite uguo cia humbete na ginyango naguo mwena uyu ngiri wa Daudi ri Daudi gayuka keika Daudi ne twaruaga ni karu hado githomo kia mbere twathoma atia no korwa wi munene tayere nagoga Josi ukite ate Afilisti no kire foro utare Afilisti siroka gotire foro utare Afilisti sokito koka reke sioke
Kaya ri gagikirwo makuo kandiro na kelimo kere kandiro gakiumbo wega kufia ya cuma nginya irato cia cuma na kege cuma gagicua gukira ri gakigwa gatingihota ni kurituha gakiuga kagaicirutania gakiurio ri matharaita ri ugikua ate ona gatingihota kuwa matharaita to ne kani na ne kamuthuri no karagaire thi gakia matharaita gakia riu ri indo cia kurwa nacio ri aria manyitite indo guo cia haro ogo ni tatauta hindi no ri mena mapurupuru mena nyebita ku grenade ruthoki mapisto maekei no hara point iraregana riri ni ihe na matieteketie matihokete mwathani Daudi ne hokete Ngai gathaia kaka Daudi gata Ngai akirtora tumahiga kio kahiga kariko kamwe ecoka akio akigutha kigutha fia ndiramemenya eno ya ikamba-ini riu guothe riu na makiana atiriri gaka ona riu jesi eno othe nikitureka tondu uri ungihota kuonoria mundu uri wa mwena no ngoria thuri gaka akaribari na ne angikanyita uguo eko iguru na kanyuta nginya ruo ni agaite ni gatwekane na ni kwiritio no ngihota kura ngoria nako gakiuga uka gakea fe ndino kana matharaita ndoka na hinya wa Ngai ura turaga muoyo na kahiga gagiuka ina gikiroga maharia ni kiraihu kitigite gakatonya na mita 2 kuraiha iguru seje gukogure kilimo giukite uguo kahe kari ari kinyita kahiga ethiro kari ambere ethiro kari akere ria gataturi kahiga gathire gathimite kiongo gathimite kiongo akaigua kiagambia andu makaigua bu ndio bu ni kimundu kiagwa kilimo kiria afilisti gathaia na egoria gagaithaia gagithie hari ihenya tu andu no manjia kumaka nginya jesi ne anjia kumaka nako gagithiru ihenya ni uwe kaharagana ruhiu ruria mundu ugwitwo Goliathu ari naruo gakioya rwako ngea Daudi gakioya gakimugambia